Nĩguo tũkorwo tũkĩmanengereria mwaro makorwo magĩthiĩ na mbere na hatakĩrĩ kũrĩa marĩ guo. Nyambe ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩhungura matũra matiganĩte, twambĩrĩrie na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkũ Wahu wa Ngũgĩ nĩwe waragia kũu, ona ingĩthiĩ ndingĩaria. Kũmũnengereria mwaro na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia Nyĩrĩ ĩikaire na nĩ marĩkũ maya matũharĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wahu, arĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũranjigua oro wega na wĩ mũhoro sana. Ndĩna kaũru Maina wa Kĩhumo. Niĩ nĩ ndokĩra wega mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa wena. Ndaigua nĩ warĩa kĩgoco wega wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria, kana ndĩrenda gũkorwo ngĩkĩarĩrĩria, ngĩrehe mĩario ya atongoria matiganĩte makĩendekithĩria, sorry, kana makĩra mũingĩ, makĩra, makĩendekithĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera mũno makĩria rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 wĩhĩrĩirie. Atongoria matiganĩte ũrĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, ũrĩa onake ararĩ na mũrimũ ũcio wa COVID-19, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, tũkiugaga Ngai nĩwe ũkĩhonanagia, nĩ akĩhonete. Nĩ araugire ũguo mũthenya wa ira na akorwo akĩhinyĩrĩria andũ na njĩra nene. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, ũtakanyuĩrĩire ndoĩ karĩ rita. Na koguo gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akĩaria na akĩhinyĩrĩria andũ a kaunti ya Nyĩrĩ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera mũrimũ ũyũ wa COVID-19, nĩ aramenya nĩkĩ arauga. Ndikĩĩ kana mwerekeri wakwa arĩ na mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ etagwo John Kagucio, nake nĩ akorirwo akĩ akĩra andũ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera, na oho arakorwo akĩũria thirikari atĩ ĩcokererie kana ĩhũre njeki tabarĩra ya NHIF. Kuona Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, mũthenya wa ira ndĩragĩkorirwo ngĩgũtarĩria ũrĩa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ ũkĩrĩ na goro. No mbere ya ndende ngorwo ngĩteterithia hau, reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya Kagucia na gavana wa Nyĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũrĩ very keen na ũhoro wa kũrora arwaru arĩa mararwara makabatara gũteithĩrĩrio na oxygen, na nĩ tũracokia ngatho tondũ rĩu thirikari ya county nĩ ĩkoretwo ĩthiĩte ikĩro nyingĩ na ĩrĩ thĩinĩ wa ikĩro cia mũico rĩu gwĩkĩra oxygen thĩinĩ wa thibitarĩ ithatũ, na ũguo nĩ kuonania atĩ arwaru arĩa mararwara thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ nĩ marĩkoragwo magĩtangĩkĩrwo na makĩheo oxygen oro gũkũ Nyĩrĩ mategũthiĩ na mategũtwarwo taũni. No ngwenda kuoya mweke ũyũ hoere His Grace Anthony Muheria, nĩ gũkorwo onake nĩ akoretwo akĩhũrana mũrimũ ũyũ, na tũmũhoere atĩ Ngai amũhe hinya na ũhoti wa kũhota kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ, ahotane, na nĩgetha acoke athiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa Nyĩrĩ na mũingĩ wa Kenya, o ta ũrĩa tũĩ nĩ ũmwe arĩa makoretwo magĩka fundraising nene ya gũteithĩrĩria andũ arĩa ma affectĩtwo nĩ COVID-19. Tuhoere Archbishop witũ Anthony Muheria, ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrigitwo kũrĩa Mata Hospital o ũhoro wĩgemaine na mũrimũ ũyũ, na nĩ aratũmenyithirie nĩ arathiĩ na mbere kũhona, na koguo tũkĩaria ũhoro ũcio nĩ wega andũ mamenye atĩ mũrimũ ndũrĩ mũndũ ũratĩa, ndũrĩ mũndũ ũrarora ũkauga ũyũ ndagĩrĩire, kana no ũkorwo ũkĩnyita anybody, anywhere, anytime. Anea. Mwĩroreri wa Kameme TV, ĩyo nĩ mĩario ya speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ etagwo John Kagucia, na akĩigua agĩkorwo akiuga kaunti ya Nyĩrĩ, ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo mũno kana iria imũrĩkĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na iria irandĩkithia namba nene. Mũthenya wa ira twagĩkorirwo tũkĩandĩkithia makĩria ya andũ 50 arĩa makĩrĩ na mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na tũrarĩ namba 2 harĩ arĩa marakoretwo kana harĩ arĩa marĩ na namba nyingĩ mũno. Na koguo speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ John Kagucia akahinyĩrĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Nake gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ akahũra mĩario yake njeki, agakorwo agĩkiuga atĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera Bishop Anthony Muheria, ũrĩa onake agĩkorirwo agĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mater Hospital kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi. Na nĩ kuonania atĩ mũrimũ ũyũ wĩkuo na rĩrĩa andũ marerwo makorwo makĩĩmenyerera. CS wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Patrick Amotha, Twitter-inĩ yake mũthenya wa ira na agĩkorirwo agĩtarĩria kana akĩ break down ũrĩa ũrigitani kana kũringana na ũrĩa andũ maraheo ũrigitani wa mũrimũ wa COVID-19 kana kĩgĩna kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha. Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, hutĩrĩria o hanini. Ũngĩkorwo ũngĩthimwo woneke wĩna mũrimũ wa COVID-19 na ũtuĩke atĩ nĩ wakorwo ũgĩkoma thibitarĩ, 21,000. Icio nĩcio ũramba kũiga cia thibitarĩ, ũgathiĩ ũguo nginya rĩrĩa wagĩkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ kana ũrĩ na ũnyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũkũhinyĩrĩirie makĩria. Kũheo gĩtanda nĩ ciringi 79,000 harĩ mũthenya. Haya, andũ nĩ mage kwĩmenyerera Maina wa Kĩhumo, maũndũ nĩ maritũ na thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria andũ makorwo makĩmenyerera. Itanariganĩrwo, speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri nĩ arendekithirie atĩ thirikari ĩhote kũhũra njeki tabarĩra ya NHIF, angĩkorwo mũmbunge nĩ arateta ũrĩa kĩgĩna kĩu kana mbeca iria ararĩha ũrĩa cirĩ nyingĩ. Na gũtuĩka ona mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ no akorirwo akĩaria mĩario ĩyo kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri, akĩũria thirikari ĩtĩkĩre tu kũhũra njeki NHIF, nĩgetha mũndũ kana Wanjikũ wa haha thĩ wona anyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na arĩ na NHIF agĩkorwo agĩgĩteithia kana ĩgagĩkorwo ĩgĩkĩmũteithia. Na hau noho naniĩ ngagĩkorwo ngĩhinyĩrĩria andũ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩmenyera, reke twĩyandĩkithie tuoye NHIF, tondũ nĩ gũkoretwo ĩrĩ ũteithio mũingĩ mũnene mũno kũrĩ andũ. Na koguo Maina wa Kĩhumo, niĩ ndirĩ na maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngorwo ngĩkinyia hau na ngorwo ngĩra mwĩroreri wa Kameme mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ahana, ndũramenya kũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ araire. Niĩ Maina Kĩhumo ndiũĩ mũraire nao gũgĩkĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo hatirĩ bata mũkuhanĩrĩrie na Wangeci wa Kariũki, no mũgeithie mũno. Ndarĩkia, ndirĩ ndĩracenjia rĩtwa, gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Mwaro nĩ waku, Maina wa Kĩhumo. Wahu wa no ndĩ o wiki, ona Wangeci ndakĩrĩ haha thaa ici, ona wega ũguo akiuga tũhinyĩrĩrie andũ magĩe na ũhoro ũcio igue kwĩmenyerera, kwĩgita ti guoya, na kaba kũrigĩrĩria gũkĩra wĩtĩkĩre gũthingatithia mawatho, nĩ tondũ we nĩwe ũgũkorwo ũgĩthaitĩra muoyo waku. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, Ndegwa Gathũngũ aranjĩra ciũngano itiganĩte nĩ manyitanĩire na mũingĩ na aciari gũthomithia mwana wa mũirĩtu ũrĩa angĩhota gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya ihiko cia kĩahinya na o ũndũ ũmwe na ciana gũkorwo ikĩoha nda. Ndegwa Gathũngũ, reke tũnyitane nawe na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩ aya nĩ gĩkundi kĩrĩkũ gĩkĩ na Thengio mũno Maina Kĩhumo, wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi mũthenya wa ũmũthĩ. Na twĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi tũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro atĩ ciũngano ithatũ nĩ icokanĩrĩire hamwe na igakorwo na rĩthugunda rĩa kwenda kuona mwana wa kairĩtu thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kilifi akoragwo agũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ma mũtũrĩre, gũtiganĩrio, kũhikithio kĩa hinya o hamwe na kuohithio nda, ũndũ ũrĩa rĩu hihi ũroneka gũkorwo ũrarakarĩtie ateteri a ihoto cia ciana o hamwe na ciũngano cia gũtetera ihoto cia mũingĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makauga ciaigana nĩ ciaigana. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ta ũguo mũhũri wa mbica angĩkuonia nĩ atĩ nĩ marehete hamwe airĩtu kuma kaunti ya Kilifi, na nĩ airĩtu anini a thĩ wa mĩaka 18. Ũrĩa ndĩrerwo arĩ na mĩaka ya thĩ mũno makĩria nĩ kairĩtu ke haha ka mĩaka 9, na marehetwo haha nĩguo makorwo magĩthomithio, makorwo magĩtaũkwo nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũkoragwo ũgĩikarwo, makorwo na uge thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kuona atĩ aingĩ ao nĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ thimu ĩrĩa ndĩrona makoretwo nayo nĩ atĩ thimu ĩrĩa menayo nĩ atĩ t-shirt teno kairĩtu gaka gekĩrĩte mandĩkĩte makauga "My voice matters", nĩ kuga atĩ mũgambo wakwa nĩ wa kũiguĩka kana nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũkuona gaka nĩko kairĩtu ndĩrauga ka mĩaka 9, na nĩko gokĩte haha nako gakorwo gagĩthoma, na nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo na kinyi hihi macokanĩrĩire haha gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmenya nĩ moritũ marĩkũ matũmĩte metĩkĩre gũthomithia ciana cia airĩtu kaunti ĩno ya Kilifi. Na ningeomba uanze na majina, utuambie mmekuja NGO tofauti, pengine wazo lenu kwa mtoto wa msichana kaunti ya Kilifi ni nini? Well, kwa majina naitwa Benjamin Katana na I'm the Executive Director for Safe Community Youth Initiative. Tuko hapa kama Kilifi Cluster to launch the project ambayo tunaita My Voice Matters project, because we feel that girls bado hawajapata, tunaona kwamba wasichana bado hawana ile uwezo, hawana confidence ya kuweza kupambana na zile changamoto ambazo katika maisha wanaweza kupambana nazo. Hivyo basi tumekuja hapa kama Kilifi Cluster, we are launching ama tunazindua huu mradi ili tuweze kuhakikisha kwamba wasichana watakuwa wakipewa uwezo na nguvu za kuweza kupambana na changamoto ambazo wanazipitia katika maisha. So the aim of this project ni kuhakikisha kwamba tuna build the confidence, ujasiri wa msichana, ili akishikwa ama akiambiwa kitu chochote ambacho pengine hakifai, ambacho kinaweza kumfanya dhulumike, aweze kuzungumza. Ndio maana tuko hapa leo. Na pengine mumebainisha ya kwamba ni watoto wangapi wamepitia dhuluma, haswa wakati huu tumekuwa watoto wako manyumbani toka mwezi wa 3? Well, kupitia statistics za Kilifi zinasema kwamba more than 3,000 girls wamekuwa wamepata mimba. Vile vile pia tunaona kwamba hapa Mtwapa tuko na zaidi ya mimba 50 hivi sasa baada ya corona kuingia, ambazo wasichana wameweza kupata, na tunaona pia bado wasichana wanaendelea kudhulumiwa. Naam. Na pengine baada ya kuzindua hii project siku ya leo, pengine ni leo tu ama mtakuwa mnafuatilizia hawa watoto katika vijiji vyao, kwa sababu naelezewa ya kwamba wametoka katika vijiji tofauti kaunti ya Kilifi? Huu mradi ni mradi wa miaka 2. Tumeanza January huu mwaka na unaisha December next year. Uko Shimo la Tewa ward, vile vile pia tuko katika ward ya Mtepeni, na tunaangalia wasichana, tuhakikishe kwamba wasichana tunawapatia nguvu na uwezo ili waweze kupambana na changamoto zile ambazo wanaweza kupitia katika maisha. Na pengine siku ya leo umeleta pamoja wasichana wangapi na ni kutoka maeneo gani, na pengine recommendation zenu kwa serikali ya kaunti ya Kilifi ni ipi? Well, hapa hivi sasa tuko na wasichana 50, vile vile kuna wengine ambao tutawafikia katika nyanja baada ya kutoka hapa. Tuko na activities tofauti ambazo tumezipanga, zingine tukawa tunahusisha katika TV, television, katika redio na pia katika michezo ya kuigiza, kuhakikisha kwamba tunawapatia ujasiri. Ombi letu kwa serikali ni kwamba tunaomba serikali iweze kuhakikisha kwamba tuko na safe spaces katika community zetu. Hizi spaces zitakuwa zina serve kama mahali ambapo wasichana watakaa waweze kuzungumza changamoto zile ambazo wanazipitia, kama vile mambo ya hedhi, masuala ya peer pressure ama kuweza kushawishiana, ili tuhakikishe kwamba tunapunguza mimba za mapema katika hii kaunti yetu. Naam, asante sana. Na Maina Kihumo, korwo no njitikirie tukorwo tugithikiriria muiritu umwe wa aria mekinyitie hihi aine riu tukorwo tugicenjia ngia hanini na nigetha tukorwo tukierekera mwena ungi. Ageria kũmĩkĩnyitanĩra mwandĩki witũ nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũcio, nĩgetha tũkĩmenye nakuo mĩena ĩrĩa ĩngĩ maũndũ marakĩgariũra na njĩra ĩrĩkũ. Tũgũthiĩ Kĩrĩnyaga, tũgũthiĩ Naikuru, kana tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ. Ndĩramenya kanyamũ gaka gakwa gatiraigua wega, nĩkĩo ndĩraria ũguo, nĩgetha nake director akorwo anjimenyithia nũ ũyũ twĩ nake wĩ Sheba na tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ. Ke gũtige moko-inĩ ma ũrĩa wĩharĩirie. Director, tũtware kũrĩ ũrĩa wĩharĩirie. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte matũra-inĩ. Tuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, twakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, na nĩ twakorwo tũgĩcokereria nĩ tondũ wa macini gũkorwo ikĩrehe warĩ mwarĩ, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩmenya tũrathiĩ na kũndũ gwĩtwo Naikuru kwĩ wa Ng'ombe, Kĩrĩnyaga kwĩ Wainaina wa Kĩarie, kana tũthiĩ kũrĩa gwitũ Metumi kũrĩa kaunti ya Murang'a, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa andĩki aitũ maragĩthiĩ na mbere, kana marĩa andĩki aitũ maragĩthiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wakĩigua kũrĩa Nyĩrĩ twakĩrwo ũhoro wĩgiĩ gũthingatithia mawatho makĩrĩ mothe megiĩ ũhoro andũ gũkorwo magĩikara makĩrĩ cemba na gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na kũhũrana na COVID, na nĩ itemi rĩaku na nĩ itemi rĩakwa, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ twamarora na njĩra ĩrĩa ĩkĩgwete, na gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩrĩha mbeca nyingĩ iria irathiĩ na mbere gũkorwo igĩtio nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ arĩ na mũrimũ. Tũgũkorwo tũgĩcoka oro kũrĩa Kilifi, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndegwa wa Gathũngũ, nĩ tondũ macini ndĩramenyithio nĩ ciakorwo igĩũka wega, na nĩgetha akorwo agĩtũtirihĩra riboti ĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwega. Thengio muno nĩ gũcokereria macini ici ithondeketwo na moko ma andũ na gũtiagaga gatithio, no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni ya Kameme TV, na ta ũrĩa tũgũkoretwo twanyitanĩra na mũirĩtu wĩ haha akorwo agĩtwĩra na ulikuwa unatuelezea kwamba ni funzo gani hasa utakuwa unachukua hapa na pengine utakuwa unaenda kushare na wenzako. Naam, kwa majina naitwa Sakina Ali. Kwa majina naitwa Sakina Ali na miaka 16 na nimekuja hapa leo kwa sababu ya hii launch ya My Voice Matters. Funzo ambalo nitalitoa hapa ni kupata ile information na kuwa naweza make the right choice, na nikaenda nikafundisha msichana mwenzangu ambaye hakuwa hapa aweze ku make right choice na awe na confidence na rights zake. Na pengine wakati shule zilifungwa tangu mwezi wa tatu, umekuwa nyumbani, pengine ni changamoto zipi umekuwa unapitia, na pengine umekuwa ukishirikiana na wazazi kuelezewa vile unafaa kukaa? Changamoto ambazo kivyangu mimi nimezipata, sanitary towels. Sanitary towels imekuwa changamoto sana kwangu kwa sababu ukiangalia sasa wakati wa corona, mzazi hata nitafutia mimi sanitary towels, itabidi atafute unga. Sasa mimi hiyo ndio imekuwa changamoto sana kwangu, lakini kadri nilivyokuwa nikija kwa hizi safe spaces, tukiongelea na tukiongelea hizo challenges ambazo tutapata, wamekuwa wakinisaidia. Asante sana. Wacha tusikize msichana mwingine hapa, ama mama, karibu hapa, pengine uko na moja mbili unayosema, pengine siku ya leo ni nini ya muhimu tuwe tunajua? Asante. Kwa majina naitwa Riziki Abdalla, Child Protection Volunteer Kilifi South. Kwa ile ofisi ya watoto imeona ni swala zuri sana lenye hii organization yenye imetengeneza, kwa sababu watoto saa hizi wako reluctant, yani wamepumzika, hakuna kitu chenye kimewaeka busy. So kulingana na hii Kilifi Cluster venye hii kitu wamekuja nayo, itaweza kusaidia mpaka zile kesi za watoto pale kwa ofisi ya watoto zitakuwa zinapungua, mimba za mapema zinapungua. Si watoto peke yake wenye wanaletwa on board, lakini pia wazazi huwekwa, hata kama ni watano watano. Unajua saizi venye ni kuna hii pandemic, hauwezi chukua wazazi wengi ukawaleta pale. So wazazi hata kama ni watano watano wanaletwa, wanaelezewa jinsi wawe wakuwe makini na watoto wao. Kila kitu yenye watoto, mtoto atatoka akienda mahali ajue wazi mtoto wake wapi ameenda. Hakuna mahali ambako kuko na eti tuition, kuna masomo ya ziada, hakuna. Lazima wakuwe waangalifu wakiona watoto wao, na hata hii pandemic isiwaletee mpaka wakakuwa na basi umetoka na huyu sawa, umeleta hivi, mimba za mapema zitakuwa hapo, magonjwa yatakuwa hapo mpaka wale unaona sasa hii, kama wazazi wakiwa hawataweza kupatana, kutakuwa na tofauti ndani ile familia. Wakishaanza kutengana, mtoto pale anapata nafasi ya kuenda kutafuta vijana na kuleta mimba za mapema, school dropouts. Yeah. Naam, asante sana, na tutaendelea kuangazia haya mambo ya wasichana. Na pengine swala la mwisho, pengine mtoto wa kivulana yuko wapi? Mtoto wa kivulana pia naye ako kwenye hatari kubwa, kwa sababu saa hizi pia dhulma za watoto wenye wanakuwa sodomized, pia nao zimekuwa zinaanza kujitokeza. Sasa pia hao watoto lazima waangaliwe na wakuwe makini na watoto wao. Naam. Maina Kĩhumo nĩ waigua atĩ ciũngano ici o hamwe na aciari anyiti itemi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kilifi mehotorete gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kairĩtu nĩ ahota gũkũrana nĩ kĩĩ kĩega na nĩ kĩĩ kĩũru, kuona aingĩ ao maingĩraga thĩinĩ wa mĩtego ĩno, kuona atĩ matikoragwo na ũmenyo wa kwĩyarĩrĩria kana wa gũthutũkania maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire. Na nĩ waigua oho nĩ marauga atĩ ona mwana wa kahĩĩ onake nĩ gũkorwo akĩnyitĩrĩrwo na njĩra nene, kuona onake nĩ akoretwo na moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kuma kaunti ĩno ya Kilifi, kaunti ya Kilifi tumenyerete rĩmwe na rĩmwe ũkũnyona kũrĩa kaunti ya Mombatha, no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kaunti ya Kilifi, na nĩngwenda Maina Kĩhumo ngũtige na ngeithi cia gũkũ. Nĩngwenda msichana karibu hapa, nataka kuna rafiki yangu pole anaitwa Maina Kĩhumo, nataka umwambie siku njema na lugha yako ya mama. Niangalie pale, mwambie. Yetwa Maina Kĩhumo. Maina Kĩhumo usindeto. Tena tena rudia. Maina Kĩhumo usindeto. Naam. Kũu nĩ kuga Maina Kĩhumo tinda wega, ĩyo nĩ ruga ya na gũkũ Kilifi, nĩ waigua Maina Kĩhumo sindeto, ũtinde wega. Kuma kaunti ĩno ya Kilifi, njokie mwaro kũrĩ we kũu studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Ndegwa Gathũngũ, nĩ riboti njega mũno, anga nĩ ngũgĩthamĩra mwena ũcio roho nani ngĩkĩmenye rũthiomi rũu usindeto kana sindeto. Haya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra mwana wa mũirĩtu kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Kilifi. Kuma mwena ũcio tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kuwa ng'ombe wa Maina aratũmenyithia aranĩria na andũ arĩa marĩ na mawathe arĩa maraikia mateta kũrĩ thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmahe mathomo megemainie na kwĩgita mũrimũ wa COVID-19. Wa ng'ombe wa Maina, mwaro nĩ waku na nĩgetha Ũkorwo ũgĩtwarithia na mbere igũrũ rĩgiĩ marĩa ũtũharĩrĩirie mwena ũcio. Ngatho cia mwanya, Maina wa Kĩhumo, kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio. Na kaunti ya Naikuru tũkĩrokire na ndeto cia kĩeha thutha wa gũkuĩrwo nĩ MCA wa wadi ya London, mũndũ ũgwĩtwo Sami Karanja, ũrĩa ũgĩtũtigire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa kĩeha kuona nĩ MCA wa gatatũ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gũkorwo agĩkua kwa ihinda mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ ciumia 2 tu thutha wa MCA wa Hell's Gate gũkorwo akĩhurũka na ũrakorirwo agĩthikwo mũthia-inĩ wa mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Na riboti ya kĩeha na nĩ ũndũ wa kĩeha kuma thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa mwena wa London na bamĩrĩ yake, no tũgakiuga mũndũ ũgwĩtwo Karanja akĩhurũka. Ũhoro macio magĩthiaga na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, mũthenya wa ũmũthĩ tũrarongoreria ũhoro wĩgemaine na maũndũ megemaine na andũ arĩa marĩ na mawathe, mamwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera na mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo makĩgerera gwakinya nĩ gũthingatithia mawatho ma kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mũno nginya akorwo agĩkĩra irembeko, no nginya mũndũ akorwo agĩthamba moko, no nginya ũkorwo ũkĩraihanĩrĩria. Hihi andũ aya marĩ na mawathe makoretwo makĩgerera mathĩna mahana atĩa? Macini iria tũrathondeka thikũ ici cia gũthamba moko rĩ, nĩ irakorwo ikĩmateithĩrĩria? Njĩtĩkĩria na njĩra ya naihenya ngorwo ngĩaranĩria na ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩa kũharĩrĩria kana gĩa gũthagathaga ndũmĩrĩri ĩgĩmainie na ndeto ĩgĩmainie na andũ aya marĩ na mawathe bũrũri-inĩ, akorwo akĩndarĩria makĩria mamwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera na mamwe wa maũndũ marĩa mangĩenda makorwo makĩhingio hihi nĩ anyiti itemi matiganĩte. Ũkĩanjĩrĩria na rĩtwa, na hihi mũno makĩria ũtũhe taito yaku makĩria nĩ ĩrĩkũ, na mamwe wa mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩgerera ihinda rĩrĩ rĩa COVID nĩ marĩkũ, ũkĩrora kamera ĩrĩa. Okay, nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Kameme na arĩa me studio. Niĩ njĩtagwo Wanja Maina. Ndĩ cambiki wa Kameme mũno mũno makĩria, na ngeithie Nũngari mũrata wakwa. Njoke njuge o ta ũguo twerwo ũhoro wa MCA wa London, na niĩ ngakĩheana pole mũno gwa family yake. Niĩ njĩtagwo Wanja, o ta ũguo ndaiga, ndĩ mũteti. Ndĩ andũ aya metagwo anthropologists, no thĩinĩ wa kahinda gaka nĩ niĩ ndũgamĩrĩire andũ arĩa mena mawathe, arĩa twĩthondekete gĩkundi kĩrĩa tũraiga o ũguo tũraarĩrĩria ũhoro wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩtagwo corona. Hena mathĩna twĩ namo, tũkageria kũmapush mũno mwena wa thirikari, tũkageria kwĩra andũ a NGOs matũteithie. Koguo thaa ici twĩ Naikuru, o ta ũguo tũgũthiĩ kaunti icio ingĩ. Ũnini no nene wa ũhoro ũcio nĩ atĩ andũ mena mawathe, o ta ũguo magĩtigagwo thutha maũndũ-inĩ mangĩ ma bũrũri, nĩ matigĩtwo thutha thĩinĩ wa mĩbango ĩno ya corona, na nĩkĩo twerehire hamwe na tũkiuga no mũhaka twĩke kaũndũ nĩguo tũgĩpush na tũririkanie atĩ andũ atĩ kwĩna andũ ma affectĩtwo na he kaũndũ tũngĩka. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ, kana nĩ moritũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩcemania namo hihi ũkĩhutĩrĩria? Mathĩna no omo no maingĩ. Tũngĩanjia na ũhoro wa health, o ta ũguo mũkĩũĩ ũhoro wa health ya bũrũri witũ ũguo ĩkoragwo ĩ thĩ. Nĩ mũiguĩte NHIF na acio angĩ nĩ maraigire matikũkava ũhoro wa corona. Nyanjie na kuga kwĩna andũ mena wathe arĩa makoretwo magĩkua nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩtagwo corona. In fact, ona hĩndĩ ĩrĩa tũrandĩkĩire marũa Director General wa Health, na nĩ aragĩtwĩrire nĩ egũtuona, tũraigire o akĩheana namba cia andũ arĩa maaffectĩtwo nĩ corona, ageka disaggregation of data, akaiga athuri, atumia, andũ mena wathe. Na mwĩroreri no ũkĩ no ona andũ othe arĩa marona no mwĩtĩkanie nani atĩ andũ aingĩ makoragwo na wathe nĩ makoragwo na underlying conditions. Andũ aingĩ arĩa, for example, makoragwo na polio mũno mũno, ũiguaga kena kaũndũ kahutĩtie mahũri kwa mũhuano. Koguo ũndũ ũrĩa wa mbere na ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ kwĩna andũ magĩkoretwo magĩkua. Of course, kwĩna andũ makoretwo makĩgĩa corona, na nĩ mũkĩũĩ thĩna wa maũrĩrĩ, ũrĩrĩ wa mathibitarĩ rĩmwe ti accessible, nginya isolation centers. Ũndũ wa gatatũ nĩ isolation ĩyo. Isolation ĩyo na kwĩrwo ikara mũciĩ, ndũgathiĩ kũndũ, nĩ affectaga nginya mental health, ũgima wa mwĩrĩ wa meciria. Maũndũ ta gender based violence, maũndũ ta violence against women, maũndũ ta ma defilement na ma rapes, mau nĩ mũkĩmaiguĩte. Tũkarakara mũno, tũkoria atĩrĩrĩ, andũ makoragwo na disability nĩ makoragwo isolated kawaida kuma maũndũ ma bũrũri. Rĩu twĩrwo tũtikaime nyũmba ĩ, andũ magakorwo makĩ affectwo times two kana times three. Na ũndũ ũrĩa wa kĩeha mũno makĩria nĩ atĩ ona maũndũ mamwe mekagwo nĩ andũ a family ciao ta abuses kwa mũhiano. Of course, maũndũ maya ta movement cikanyiha. Ta rĩu twĩ haha Naikuru, na ngĩkiuge nĩ magĩkire wega nĩ gũtũkaribisha, stage ĩkamba ĩgathamio ĩgakuhĩrĩria na kũu nja. Rĩu ũkona mũndũ wĩna wathe ũrĩa umĩte Lanet kana ũrĩa umĩte o kũrĩa umĩte, no mũhaka arĩrũgama before aingĩre taũni. Rĩu nĩ ũndũ wa mĩthiĩre ĩna thĩna ĩ, No arĩteithĩrĩrio nĩ andũ stage makanga andũ a kũu stage, onokorwo mena wendi mwega, acio no marakorwo na physical contact nake. Ningĩ messaging ici cia corona, ũngĩcirora wega, as much as nĩ marakĩgeria ũguo marageria ĩ, citira consider atĩ kwĩna mũndũ, for example, ũtangĩhota gwĩthamba moko na, direct, na nĩkĩo twĩ haha Naikuru na nĩ tũgũthiĩ counties. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mathaa-inĩ maitũ ma thaa 7 thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ na marĩa mangĩ magũkorwo magĩkĩrũmĩrĩra. Ngatho cia mwanya wa ng'ombe wa Maina, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nakuo gũkũ Wainaina wa Kĩarie aratũmenyithia, araranĩria na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ kũhingwo kwa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga. Reke tũtarĩrie maingĩ nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na nĩkĩ kĩragĩtũma mbunge ĩno, kana kĩragĩtũmire mbunge ĩno ĩkorwo ĩgĩcokio mĩrango. Wainaina wa Kĩarie, kwerwo atĩa Kĩrĩnyaga? Gũtirĩ na ũru, Maina Kĩhumo, niĩ njagĩrĩte mũno, na o toguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria, hihi tũkiuge atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũrakĩonekana ta ũragĩthiĩ na mbere gũkĩingĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. No thikũ 2 tu kuma wabici cia kaunti kũrĩa gavana agĩkoragwo mwena wa Kutus ciagĩkorwo igĩkĩhingwo, gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũrakĩrĩ na andũ arĩa magĩkorirwo magĩkĩgwatwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 wabici-inĩ icio, na igĩkorwo ikĩhingwo gwa ciumia 2. Icio nĩ thikũ 14 iria magũgĩkorwo magĩkĩrutĩra wĩra mũciĩ. No ĩndĩ mũthenya wa hwaĩ, mathaa-inĩ ma ũtukũ, nĩguo tũragĩkorirwo tũgĩkĩmenyithio atĩ ona county assembly, na nĩho ngĩrũgamĩte ĩno, kaingĩ barabara ĩno ũrona, Maina Kĩhumo, kaingĩ ĩgĩkoragwo ĩna mĩhang'o mĩingĩ. A MCAs arĩa makĩingagĩra county assembly magĩkorwo mena mĩhang'o. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana mangĩrĩ na gĩikaro gũkũ thĩinĩ, koguo nĩ ũngĩrakĩona gũkĩrĩ na movement kana ngiuge gũgĩkorwo magĩkĩingĩra kũrĩa. No ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marakĩonekana nĩ magarũrũkĩte, to nginya twarora kũrĩa county assembly gũtirĩ mũndũ tũrona, tũrona arangĩri arĩa magĩkoragwo kĩhingo-inĩ. No maya, Maina Kĩhumo, makiumanĩte na gũgĩkorwo atĩ nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũgĩcũngĩrĩirie maya, ũkĩona atĩ rĩu ona county assembly gũgĩkorwo gĩkĩhingwo gwa thikũ 14. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrekereirio nĩ speaker, nĩwe Anthony Gathũmbĩ, agĩkiuga atĩ hihi kiumia kĩhĩtũku nĩ twakĩonire MCAs magĩgĩthimwo kana magĩkorwo magĩgĩthũrimwo mũrimũ wa COVID-19, na ĩndĩ mũthenya wa hwaĩ arakĩanĩra nĩ magũkorwo magĩkĩhinga thikũ 14, gũkĩrĩkana gũkĩrĩ na cases kana arwaru arĩa makĩonekanĩte gũkũ thĩinĩ. Hihi MCAs magakĩrwo na arĩa megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ mũciĩ nĩ megũgĩkorwo kana magĩkorwo magĩkĩgitĩra o hamwe na gũkĩgitĩra andũ a nyũmba ciao, hihi gũgĩtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnagĩkorwo ũgĩgĩtherema. No icikaro-inĩ cia ambunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga cigũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na gũkĩhuhĩrĩrio, o ũndũ ũmwe na arĩa rĩngĩ makĩonekete kana arĩa makĩrutaga wĩra kũrĩa magĩkorwo magĩkĩonekana mena ndariri cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19, nĩ magũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrigitwo kana magĩkorwo magĩkĩrorwo na njĩra njega marĩ o gũkũ cikaro-inĩ ici, o gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyihanyihia namba ya mũrimũ wa COVID-19. Kĩhumo, haha nĩho maũndũ maragĩtũkinya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũgagĩkorwo tũgĩkĩra aikari a kaunti ya Kirinyaga, wanona maũndũ makinyĩte hatĩ nginya wabici cia thirikari nĩ igũgĩkorwo igĩkĩhingwo, maũndũ no gũgĩthũka maragĩthũka makĩria. Hihi o mũndũ o wothe, arĩa rĩu maraugaga atĩ gũtikĩrĩ mũrimũ, arĩa maraugaga atĩ nĩ wara marakungio, arĩa maraugaga no inegene tũranegena gũkũ tũgĩkiuga atĩ kwĩna mũrimũ wa COVID-19, rĩu nĩ hĩndĩ magĩrĩire makorwo makĩoerera ũndũ ũyũ na njĩra nditũ, kuona atĩ mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũgĩtamba, na no nginya andũ makorwo magĩkĩmenyerera. Akorwo nĩ karembeko, ĩkĩra gaku. Angĩkorwo nginya kwa ihinda rĩrĩ no tũrona andũ amwe marathiĩ na bara matarĩ na tũrembeko, tondũ andũ matiretĩkĩra gwĩthamba moko, andũ matigũikara mĩciĩ, andũ no marathiĩ gũkĩnyua mathaa marĩa matakĩagĩrĩire, marĩa matakĩagĩrĩire gũkĩringana na mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na marĩa makĩrĩga gũkĩrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri, hihi maũndũ mahota gũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩthũka makĩria. No kĩhumo, andũ nĩ magĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyera. Tũkiugaga kwĩgita ti guoya, na hihi wakĩgitĩra ũmenye wakĩgitĩra nginya ũcio ũngĩ, tondũ tũtikwenda mũndũ agĩgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ kana rĩngĩ ithuothe tũgĩcoke mĩciĩ-inĩ, hihi mawĩra mahingĩtwo. Macio nĩmo marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Maina Kĩhumo. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmania na ndeto ĩno ya COVID-19 na maũndũ ũrĩa megũgĩthiĩ magĩikarĩte, o ũndũ ũmwe na gũkĩhũnga marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kĩrĩa tũngĩkĩũria mwĩrori wa Kameme TV nĩ gũgĩikara mĩtambo-inĩ, ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩmũmenyithia marĩa marakĩhanĩka. Thengiũ mũno kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie, kũrĩ we Maina Kĩhumo mwena wa studio. Ya mwanya, Wainaina wa Kĩarie, thengio mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩhungura matũra macio ma kũu Kĩrĩnyaga. Na nĩ wega andũ memenyerere, haha ti harĩa heragwo atĩ nĩ cia mũhuhu kana cia nginyanĩrio. Wĩna maitho nĩ arakĩona, wĩna matũ kwĩragwo njigue ĩrĩ matũ. Ndindĩko nayo ĩkĩrĩ na magũrũ, na haha ngwĩciria gũtirĩ ũndũ tũtarakĩona ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Tũgũkorwo tũkĩhiũka nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Naguo kũrĩa Murang'a Wambui wa Mwangi arĩ kũndũ gũgwĩtwo Icici, na gũkũ aroiga aikari a gũkũ matigĩirwo mũrigo wa kũrira njogu, na rĩu nĩ makoretwo na ihinda iritũ gũkorwo magĩthiĩ nginya mĩgũnda-inĩ yao, koguo magetha matirakĩũrĩrwo mũgũnda. Tareke tũhiũke kũu nĩgetha tũigue Wambui wa Mwangi aratwĩra atĩa. Wambui, agĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua ngũnengereria mwaro ũyũ, ũkorwo ũgĩtũmenyithia mwena ũcio wa Kangema maũndũ magĩikarĩte atĩa, na aikari hihi marenda makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ thayũ Maina Kĩhumo, na niĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũnga ndĩ thayũ na ndianangĩte gũkũ no thũmbĩ na rũhuho, na toguo woiga ndĩ itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Icicĩ, no nĩ ũkũhĩtũka Icicĩ wambate o hakuhĩ mũtitũ wa Nyandarua tũwĩtaga Aberdares, gwĩtagwo Ndũi-inĩ. Na gũkũ tũkĩte, nĩ ngwandĩkĩte hau ngauga nĩma gũkũ nĩkuo mũico wa Mũrang'a, reke njuge ũguo tondũ nĩo makĩrigĩrĩirie mũtitũ na nĩo matũriragĩra njogu, no ti njogu itũmĩte tũke gũkũ Maina Kĩhumo, tũkĩte gũkũ nĩ tondũ thenita cia wenderia wa macani kana cienderio inya cia macani, ĩmwe arĩ ĩno ya Ndũi-inĩ, matikoretwo makĩendia macani mao gwa kahinda ga ciumia ithatũ, na nyuma mũgũnda ndakora macani mao mahĩrĩire mũgũnda, mbica iria tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwaĩ-inĩ. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda twaranĩrie nao matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩgirĩtie makorwo magĩtua macani kahinda ga ciumia ithatũ na macani mao magakora makĩũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngia. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na njĩra nguhĩ ta twĩre rĩtwa rĩaku na mwagĩte gũtua macani nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Maina, na nĩ tũkoretwo tũtegũtua macani kahinda ga thikũ ithatũ, ka wiki ciumia ithatũ, nĩ tondũ kuma mweri 18 wa kenda nĩ twaheanire notice atĩ nĩ tũrenda gũcenjia gũcoka kwendia macani gĩthĩi gĩa Gĩthambo tũthiĩ gĩthĩi gĩa Gacarage, nĩ tondũ gĩthĩi gĩa Gacarage nĩkĩo kĩ hakuhĩ na ithuĩ na nĩkĩo services ciakĩo nĩ njega kũringana na ũrĩa tũkĩonete. Akorwo nĩ maũndũ ma gũthondekerwo bara nĩ mathondekagĩrwo wega na tũgakĩona kũu nĩkuo tũbataire kwendia macani maitũ. Rĩu nĩ twakĩheanire notice ta ũrĩa kwagĩrĩire, tũkĩheana notice ya mweri ũmwe, tũkiuga kuma mweri 31 nĩ twabunja contract itũ na Gĩthambo. No ũrĩa gũkĩrĩ matiacokirie marũa macio, tũgĩcoka tũkĩmaririkania tũkĩandĩka reminder, matiacokirie ona reminder. Rĩu ithuĩ tũkiuga tũtigũgĩtua cai tondũ nĩ twabunjire contract, tũgĩtĩkia nĩ metĩkania na ithuĩ. Rĩu kĩrĩa twetereire kuma gwĩ Gĩthambo nĩ clearance nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Gacarage, na Gacarage nĩ twarĩtie nao na nĩ metĩkĩrĩte gũkua cai witũ, hau nĩho rĩu ithuĩ tũrĩ. Nĩ ngatho, reke twarie na mũrĩmi ũngĩ tondũ ndĩrona mũrĩ aingĩ mũno, no ndĩmũhe andũ maigana ũna. Karibu na njĩra nguhĩ, warie na njĩra nguhĩ nĩgetha tũhe angĩ kanya, mũtwĩre wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dishoni Nyamũ. Dishoni Nyamũ wa Kamau. Ona niĩ ndĩ mũrĩmi wa gũkũ ndũire, no nĩmagĩra nyendagia macani makwa center ĩtagwo ya Gĩkĩgiĩ. Ũguo mwaria wa mbere oiga nĩguo gwathire, na twandĩka marũa o ũguo oiga, andũ aya matirega matiarũirio na hanini, na tũkĩona wega nĩ kwaga gũtua macani nĩgetha tũgerie kũma pressurize matũhe matũ release kuma kũrĩa Gĩthambo. Mũkũgoma nginya rĩ? Tondũ rĩu macani mũtiratua, arĩa no maregete matirĩ maracokia marũa, mũkũgoma nginya rĩ na mũkwenda atĩa? Ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ? Ihoya ritũ nĩ atĩ matũhe marũa ma gwĩtĩkĩria clearance letter tũthiĩ kũrĩa Gacarage, of which rĩu tũngĩkĩria hau macani no tũmunye kana tweterere maraihe tũmacehe. Nĩ ngatho, nĩ heo andũ angĩ atumia, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma mũcoke na thutha. Mũnjĩre atĩrĩrĩ, ta ndarĩriai theni ta ici nĩ irĩkũ? Ndarĩria theni ta ici nĩ irĩkũ na njĩra nguhĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ndung'u wa Macharia, ngoretwo ndĩ chairman center ĩno ya Ndũinĩ Tea Collection Center, na ithuĩ twĩ center inya nĩ center ithatũ, no nĩ tũrĩ kangĩ kana kanini gaciarĩtwo nĩ Ndũinĩ, ũguo getagwo Ndũinĩ B, ũguo nĩ gĩkĩgie Ndũinĩ na Kĩangenye. Ũguo toguo mweri ũcio wa mbere atarĩria, nĩ twandĩkĩire Gĩthambo marũa kũringana na agreement ĩrĩa twacainanĩire nao atĩ twagĩrĩirwo kũmahe notice ya thikũ 30. Ũguo nĩ twamaheire notice itũ ya kũbunja agreement itũ nao o mweri 18 mweri wa kenda, noguo yathiraga mweri 31 mweri wa 10. Ũguo kuma mweri ĩmwe ithuĩ nĩ twatuire twetire ithuĩ twĩ ta arĩmi atĩ tũtikwendia cai witũ kũ itinga rĩa gĩthambo. Na ũguo thutha ũcio mweri 29 nĩ twekire mũcemanio na twarĩ na the area director, agĩtwĩra tũmahe marũa ma reminder na matigana gũtũcokeria. Ũguo ithuĩ nĩ tũrehoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha matũteithie, nĩgetha gĩthambo ĩtĩke gũtũhe clearance cai witũ, ithuĩ tũrutithanie biacara na kambuni ĩrĩa tũraiguithania ya Gacarage. Na nĩ thengio mũno. Rehe macani maya, rehe macani maya. Ngwĩciria Maina Kĩhumo maũndũ mahana ũguo, na arĩmi aya angĩ nĩ ngũtigwo ngĩaria nao nĩgetha tũrehe riboti ĩno na njĩra nginyanĩru mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. No macani marĩa marĩ mũgũnda Maina Kĩhumo mahana ũũ, na macani mũndũ ũĩ ũrĩa macani matuagwo, matuagwo merĩ na mũrũri, na koguo cai ũkoragwo merete kinya haha. No rĩu ũngĩrora maya tũmetaga mũhĩro nĩ marĩa mahĩrĩte kũrĩa mũgũnda, nĩ tondũ arĩmi no hathara maratara. Na ndakwĩra aya marauga matirenda kũhakwo macũrũ na matirĩ na itherũ, marauga rĩu nĩ gakinyu gatuĩkano ka ngata, ũcio nĩguo mũico. Angĩkorwo matigwĩtĩkĩrio mathiĩ thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa macani kĩrĩa mareyendera, matigũkorwo magĩtĩkĩra kwendia cai, na nĩ marauga nginya nĩ makũmamunya. Na ndakwĩra nĩo makĩonaga rũkiuma njora, tondũ nĩo matũriragĩra njogu haha mũtitũ. Macio mangĩ nĩ ngũkũrehera mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa Ndũĩ-inĩ, gũkũ nĩ mwena wa Icicĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Wakĩnyera nĩguo ngurĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Akĩigua andũ Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Nĩ ahũrĩrwo, nĩ atwarithia wega mũno, magwetereire uge hau. Rĩu reke ngwĩre. Rĩu we tiga, rĩu we wĩ haha. Nĩwona andĩki a mohoro ona kũrĩa matũra-inĩ ũrauga cibũ nĩwaigua marĩki mauga Yes, ona gũtirĩ mũndũ werwo. Gũtirĩ mũndũ werwo atĩ maguta ma kiro. Nĩo marathiĩ mahũrĩte. Nĩ marutaga wĩra mwega. Kabisa, Na kabisa. nĩ nyendaga kũndũ kũrĩa gũkoragwo na andũ maraheo rũtha rwa kwaria. Kwarĩ na mũirĩtu warĩ kũrĩa Nyandarua, thikũ ici gũtikorwo Nyandarua. Na ũrĩa wĩkuo ndahutagĩrĩria ũhoro wa ũthii wa na mũirĩtu ũcio warĩ Nyandarua rĩ, nĩ amũkĩrire threat nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwandĩkaga maũndũ marĩa marahana ta maracambia kaunti itũ, na gũtuĩka nĩ ĩmwe ya nĩ kaunti iria ithiĩte na mbere mũno. Na akĩguoyohio na nĩ amakĩte. Kũrĩ hĩndĩ mwahũrire thimũ amakĩte mũno. Tondũ erĩtwo atanyongwa. Kidogo kidogo ndaiguire auga rĩera nĩ rĩamũthũkĩra. Akiuma kuo. Nĩ nĩ ta Washington na New York. Rĩera rĩa Kenya rĩkoragwo rĩrĩ thũku. No korwo ona nyitire, no korwo ugire rĩera rĩa kĩũteti rĩ. Gũtiramũtwarithia wega. Rĩu rĩ, nĩ ngenaga kũrĩa gũkoragwo na wĩyathi wa wandĩki, tondũ mũndũ wothe ũguoyohagia mwandĩki nĩ mũndũ mũkĩgu. Tondũ mwandĩki athiaga kwĩiga maica-inĩ make ũgwati-inĩ nĩgetha arũĩrĩre andũ a kũu. Ona andũ nginya ng'endo andũ mathiaga, ona nĩ masacrificaga mũno by the way. Kũngĩ ona ngari ndĩngĩingĩra, marathiĩ magũrũ. Kũngĩ nĩ Nyandarua kwanyu bara nĩ ithũ. Ona na ngari kana kibikibi ndethi nayo. Koguo nĩ wega ona gũtĩa andũ acio, na wona makĩhũrĩrwo karũhio nawe ũgakĩmahũrĩra tondũ mararuta wĩra mwega. Rĩu Nyandarua rĩ, ũngĩremwo nĩ gũtangatha maendeleo, na rĩu rĩmwe nĩ makunderaga, nĩ wonaga athiaga o Laikipia. Gũkũ ũndũ gũtangatha maendeleo, usithubutu kutangaza huko. Lakini Nyandarua mko mbele. Nĩ ũthũkĩrwo nĩ rĩera rĩa Nyandarua. Nyandarua gũtiendaga iguoya. Endaga mũndũ rĩrĩ ũkwaria na nĩ wakĩona. Na atongoria aitũ matiaragia rĩu ũkũrigagwo atĩrĩrĩ, ona mũndũ mwandĩki ũcio athiĩ rĩ, ndegũcemania na atongoria tondũ matiagĩrĩire nĩ kwaria, nĩ maguoyohire. Aya, ona nĩ mathũkĩrwo nĩ rĩera. They bought fear. Ndũkĩreke Wanjikũ arie, mwandĩki angĩaria na Wanjikũ rĩ, Wanjikũ nĩwe tũrenda mũno, nĩ arie. Auge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, mũtongoria ũrĩa athurio kwathire toro, nĩ anĩrĩre okire gũkoma, na ihinda nĩ gũthira rĩrathira inũke. Mwathani no agatũiguĩra tha na tũgũtũra muoyo nĩ ũndũ wa magegania make. Kabisa. But anyway, how are you doing? Niĩ ndĩ mwega mũno, nĩ twathiĩ oro wega, na ndaigua nĩ mwatũa cia kĩroho wega, na actually rĩu anga mũndũ ona akĩũra no agĩteire tondũ rĩrĩ, twakĩhũna. Haha rĩ, tugaga ma na waragania. Tũtiragũmbaĩ biũ. Ndaimono ikue. Tũtikĩrĩkĩrĩrie nginyagia rũciũ. Rũciũ rũcinĩ. Raiya, rũciũ nĩ Friday. Imagine. Kwĩ barita. My friend, hĩndĩ ĩyo Ah. ndiũ kanga gĩũka ona kĩrinda gĩkĩ Wow, nĩ ũndũ wa gwĩbarita. Aya. Ĩĩ, nĩ ũndũ- Rũciũ. Njĩkaga karombo ndikagwe haha ĩ. Rũciũ nĩ mwaki. Yandĩkwo ngathĩti-inĩ. Rũciũ ngũthomaga thĩinĩ wa People Day nĩ karatathi ka mbere. Ndingĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra nĩ rũciũ ũke na kĩnyatha. Atĩ rũciũ. Rũciũ ũke na kĩnyatha na ũke na polo t-shirt. Nĩ ũĩ polo t-shirt Hau ha nĩ polo ndũ? t-shirt no njĩtĩkĩre no hakinyatha rĩ arũme nĩ mekĩre athuri mekĩraga inyatha. Aca tondũ mokĩte mahanaga ta andũ maroka na mũnduru. Rĩu ningĩ njĩgĩkĩre primary mĩaka ĩyo yothe njoke ndĩgĩkĩre. Ndirĩ atĩrĩrĩ, atĩ athuri mangĩrwo marute mekĩre inyatha rĩ macoke moke o ũũ rĩ me haraihu rĩ ũngiurie Yani, nĩ aya maroka na moko. Tondũ wa rũciũ kwĩ barita Ngai akũrathime akũmenyerere. Nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa mathiĩ na moko? Muonawe mani. Nĩre kuga Woete ũkĩ. we maroka tarĩ moko. Tondũ mĩthirimo nĩ tarĩ. Ah, we tiga maũndũ macio. Acio acio no ngaria marĩa. Thikũ ici maũndũ macenjirie. Wenda kũnjĩra ingĩka atĩ ũngĩona tarĩ moko ndĩroka. Tiga kĩrĩa. Tiga we kũngia gĩthema kĩu. Nginyagia rũciũ rĩ Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Kenagai hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe mũkoragwo mũkĩenda Jesu nĩ mwathani witũ na nĩ atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ na no tũgũtonga in Jesus name. Na ningĩ tũmaina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtai merĩ ma wathani ndĩ wa mwangi maina nĩ awa. Rũciũ nĩ kwĩ barita nĩ mwaki mwaki Pastor Gwanda rũthiĩ kana nĩ tũgagĩkĩra inyatha. No wega no igua nĩ twagĩcambio. Nĩ aya mokĩte na moko. Nginya rũciũ, bye bye. Change sana. Bange silimu ma.